Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Mwandĩkithia wa ciama cia ũteti gwĩtĩkanĩria na mendekithia ma mwaho wa Kanini Kega ma kũingata amemba amwe. President Ruto gũthing'ĩrĩria atongoria a Kenya Kwanza makahĩtũkia ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ. Tuliweza kuokota kichwa na mikono hapa karibu Kayole 1 ikiwa imetupwa kwa mtaro wa maji na ilikuwa saa 3 asubuhi. Muthuri na mutumia kunyitwo magĩkũĩrwo kũraga muthuri wa mutumia mwĩkũĩrwo. Na mwandĩki mũkaru Esther Ngero gũtiga wĩra thikũ nini thutha wake gũthamĩrio rũhonge-inĩ rwa njera. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inoro TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ ithaa rĩrĩ, ithaa rĩrĩa tuoka nĩgetha tũkũmenyithie marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra kuma mĩena ĩtiganĩte. Maya nĩ mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. Ũmũthĩ wa Ngare wa Macharia nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ, mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Ann Nderitu nĩeheretie Jeremiah Kioni gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee na David Murathe akeherio gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu, nake Kagwa Gichohi akarũgamio kwa ihinda gĩturwa-inĩ kĩa mũigi kĩgĩna. Mwandĩkithia ũcio wa ciama etĩkanĩtie na itua rĩa kanjũ ya kĩama kĩu mwaho wa Kanini Kega na Sabina Chege ũrĩa waiguithanĩirie kweheria atatũ acio na kũmaingata kĩama-inĩ, no igoti rĩa gũtuithania macira ma ũteti riugĩte Kioni ndakambe kũingatwo cira ũrĩa ahandĩte ũtathikĩrĩirio. Harũ Njoroge wa Maina no aratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Irima rĩrĩa kĩama kĩa Jubilee kĩharũkĩte handũ ha gũthikĩka rĩrathiĩ na mbere kwenjeka, rĩu mwandĩkithia wa ciama cia ũteti Ann Nderitu agĩkĩra mũkonde kweherio kwa itugĩ ithatũ cia Jubilee ya mwaho wa President wa kana Uhuru Kenyatta. Kũhetũkĩra marũa ma tarĩki 19 mweri ũyũ, mwandĩkithia wa ciama nĩetĩkanĩtie na matua ma kanjũ ya kĩama kĩu mwaho wa Kanini Kega na mũmbunge Sabina Chege ũrĩa waiguithanĩirie kũhamũrithia Jeremiah Kioni kuma gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu, kũhamũrithia David Murathe kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ na kũrũgamia kwa ihinda Kagwe Gichohi gĩturwa-inĩ kĩa mũigi kĩgĩna wa Jubilee, kũrĩa kanjũ ĩyo ĩrĩa yacemanĩtie tarĩki 10 mweri wa kerĩ yendekithirie atĩ atatũ acio maingatwo maume kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Ann Nderitu arauga mwaho wa Kanini nĩwatabanirie mũcemanio kũringana na watho na wabici yake ya thuthuria mawatho ma kĩama kĩa Jubilee na watho wayo nĩ iganĩire na igetĩkania na matua ma Jubilee ya Kanini na Sabina ma kũhagũra Kioni, Murathe na Gichohi iturwa-inĩ ciao na kũmaingata kĩama-inĩ kĩu. Ikinya rĩa mwandĩkithia wa ciama cia ũteti gwĩtĩkania na mwaho wa Kanini na Sabina rĩrataũrwo ta arakũrana mwaho ũcio na gũteanĩria mwaho wa Kioni na Uhuru Kenyatta, na ũguo hihi gũkindĩra Kanini ta mwandĩki mũnene wa Jubilee nake Sabina Chege arĩ mũtongoria wa kĩama. Kanini akiuga ona ica-inĩ ikuhĩ maya gwĩta Uhuru Kenyatta kũmũcirithia. Kĩama marũa already nĩatũmĩirwo na kĩama gũtirĩ mũndũ ũkoragwo arĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ, koguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩtwo. Ona nĩ ndanetwo disciplinary committee thiĩ explain marũa tondũ arĩ namo rĩ, rĩrĩa karĩkinya kahinda gake ga gwĩtwo rĩ, nĩ tũrĩmwĩta. No ũmũthĩ nĩongererwo thitango ĩngĩ ya gũthiĩ gũthondeka gĩikaro kĩa andũ matarĩ a kĩama kĩa Jubilee, matarĩ delegates cia Jubilee, agathiĩ akameta gĩikaro na magatuĩka atĩ nĩ matua matua mũgarũ na watho. Icio no thitango ingĩ agũkorwo akĩongererwo maũndũ-inĩ marĩa akoretwo me enamo. No ona gũkĩrĩ ũguo, marũa-inĩ ma tarĩki 22 mweri o ũyũ, mũikarĩri gĩtĩ wa igoti rĩa gũtuithania macira ma ũteti Des Manungo nĩekĩrĩte mũkonde kwamũkĩra mateta ma Jeremiah Kioni agĩthitanga kĩama kĩa Jubilee na mwandĩkithia wa ciama nĩ gũkinyanĩria matua macio ma kũmũhagũra na kũmũingata kĩama-inĩ. Kioni akĩenda thitango ciake ithikĩrĩrio na ihenya, ũndũ ũrĩa igoti rĩu rĩtĩkanĩtie naguo. Igoti rĩu rĩgatha Kioni anengere athitangwo thitango iria mahandĩire thĩinĩ wa thikũ 3, rĩgatha athitangwo nao matemanie macokio mao thĩinĩ wa thikũ 5 ciũkĩte, na kũrarĩria cira ũcio tariki 31 mweri ũyũ wa gatano thaa 8:30. Igoti rĩu gũkĩrĩ ũguo riugĩte mbere ya cira ũthikĩrĩirio itua rĩa kamĩtĩ ya mĩtugo ya Jubilee rĩa kũingata Kioni rĩtikambe gũkinyanĩrio nĩ kĩama kĩu kĩa Jubilee, na oho mwandĩkithia wa ciama ndakambe gũkinyanĩria itua rĩa kweheria Kioni kwa Jubilee. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ nake Jeremiah Kioni arĩ mwandĩki mũnene wa mwaho wa Jubilee ya Uhuru Kenyatta atwarĩire mwandĩkithia o ũcio wa ciama cia ũteti maũndũ marĩa kĩama kĩu kĩraiguithanĩirie mũcemanio-inĩ wa amemba akĩo ũrĩa ũratongoririo nĩ Uhuru Kenyatta Jumatatũ, ũrĩa ũrendekithirie kũingata Kanini Kega na Sabina Chege kĩama-inĩ kĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. President William Ruto nĩ atabanĩtie mũcemanio wa mwanya ũrĩa ũrehete hamwe atongoria a ikĩro itiganĩte thirikari-inĩ yake kũiguithia ambunge na maseneta a mwaho wa Kenya Kwanza bata wa kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna kwahotekeka hatarĩ mogarũrũku o mothe. Rĩendekithia rĩrĩ rĩkoretwo rĩgĩtũngio ũregani makĩria kũrĩa kũrongoreirie kuongerera maruta ma magoti, ũndũ ũrĩa ũkũritũhia mũrigo wa mũtũrĩre ũrĩa ũrĩkĩtie kũrũnda Akenya aingĩ. Waweru wa Nyambura ena ũhoro ũcio makĩria. Thingira-inĩ wa iregi nĩkuo President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua magomanithĩtie atongoria nene thirikari-inĩ makĩenda kũiguithia ambunge na maseneta a mwaho wao ũrĩa ũrĩ ũingĩ wa namba mbunge-inĩ cierĩ bata wa kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna kwahotekeka hatarĩ na mogarũrũku na mekwo makorwo marĩ o manini, na kĩrĩa arĩa mekinyĩtie mahetwo nĩ rũthiomi rwa kwendia mendekithia maya nginya marike ngoro-inĩ cia Akenya. Rĩendekithia rĩa watho ũyũ rĩrongoreirie kuongerera maruta ma kĩgĩna kĩa ũikaro kuma kũrĩ mĩcara-inĩ ya arĩa mandĩkĩtwo, no nĩ ũndũ kwambĩrĩrio na aruti a wĩra a thirikari. Igũrũ rĩa ũguo no rĩrenda gũcokia igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa maguta, maũndũ marĩa mekũritũhia thogora wa mũtũrĩre ona makĩria. Nĩ mendekithia matuthũrĩte ũrugarĩ wa mũng'ethanĩro kuma thĩinĩ na nja wa thirikari, na nĩkĩo president etĩtie kĩgomano gĩa kũhorohia thĩna ũyũ. Bunge-inĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna no ĩrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa ũrĩa mendekithia ma watho ũyũ mangĩkinyanĩrio na njĩra ĩtekũguraria Akenya. So while we understand that there's been a reduction, or rather proposal to reduce the old rate of 20% on telephone and internet data services to 15, we propose that Parliament reduce the new rate to a flat rate of 5% entirely, in order to allow consumers to afford calls for private and also for business purposes. So we think this introduction of mandatory contributions will be detrimental to employers. Can you share with us ideas on how it can be done best, so that, because that is the elephant in the room. That is the tax that will cut across from Mamamboka to blue chip companies like you. Ũngania wa mawoni ma mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere, Akenya marehoka atĩ mĩhang'o ĩno ndĩgũkorwo ĩrĩ ya tũhũ, na mendekithia mena ũguni marĩa maratemanio kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ mekũiyũkio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tũgũkĩra riboti tũrĩ nayo haha ya kũmakania. Maabitha a borithi kuma ceceni ya Kayole gũkũ Nairobi nĩ maikĩtie ngono mũthuri na mũtumia arĩa mararĩ na thiriti ya wendo, arĩa marekũĩrwo kũbanga njama ya kũraga mũthuri wa mũtumia mwĩkũĩrwo na njĩra ya ũnyamũ. Kũringana na riboti ĩrĩa iheanĩtwo nĩ ekũĩrwo anene njama-inĩ ĩno nĩo Faith Nyabuti na Eric Ng'ang'a kũrĩ borithi, marauga mũtigaire Richard Ondeki augire athiĩ kwa mũtumia marĩ na thiriti ya wendo, na kuma tarĩki 14 mweri mũhĩtũku ndarĩ oneka o nginyagia rĩrĩa mũtwe na moko make maronekire matetwo mũtaro-inĩ mwena wa Kayole 1. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Njenga wa Wambui. Ceceni ya borithi ya Kayole nikuo ekwirwo Faith Nyabuti na Eric Ng'ang'a marathiĩ na mbere na gũthuthurio makĩgwetanio na gĩkuũ kĩa Richard Odieki wa ũkũrũ wa mĩaka 39 ũrĩa mũtwe na moko make makorirwo matetwo mũtaro mweri mũhĩtũku na ciĩga icio ingĩ ciake itiramenyeka kũrĩa irĩ. Mwili yake ilipatikana tarehe 15 mwezi wa 4, na hiyo maneno kukuja kuichunguza ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 4. Hatukuwa najua, tulipata sio mwili yote, ni kichwa ilipatikana huko Kayole. Tuliweza kuona kichwa kweli ni ya Richard. Thereafter nilirudi Kayole Police Station nikapeana report of which walirudi kuniuliza alikuwa anakaa na nani. Niliweza kutaja mke wake na jirani. Kuringana na riboti ĩrĩa twamũkĩrĩte kuma kũrĩ maobitha ũthuthuria ceceni ya borithi ya Kayole, ekwĩrwo acio erĩ maugĩte mũtigaire Ondieki augire athiĩ kwĩ mũirĩtu arĩ thiriti ya wendo nake. Huyu bwana huyu marehemu Richard ati akapanga nguo kwa bag, alisema alipanga nguo kwa bag na mfuko. Kulingana na hiyo maelezo vile alikuwa ananiambia, nikamwambia hiyo mpango wa kando iko wapi, namba yake. Hakuwa na namba, akaniambia hawajui. Nikamwambia mumefahamisha watu wao? Ndipo akaniambia amefahamisha anti yake. No thutha wa ciumia igĩrĩ rĩrĩa ekwĩrwo manyitirwo, Nyabuti akorirwo nĩ ta athamĩire kwa Ng'ang'a na atĩ ona kuburi ya gwake nĩyo mahingĩte nayo nyũmba. Gũkũ nĩkuo Eric Ng'ang'a araikaraga na kuo makinya merĩ kuma kwa Eric nĩ kwa Faith Nyambuti, na kũringana na aciari a Richard nĩ mararĩ na thiriti ya wendo magĩgwetania maya mothe na gĩko gĩkĩ. Ng'ang'a kwake sufuria ya kupiga hakuna, na alipoulizwa na polisi unakaa namna gani na una hata vitu ya kupigia, muka akasema anakula kwa hoteli, lakini hoteli ni hapa. Hapo mimi ni jirani tu hapo, naona tu huyu jamaa Ng'ang'a wanabeba ni mtoto, wanakuja wanakaa pamoja. Hata ukifika hapa, mimi nilikuwa nasimamia hata hii nyumba, napata tu wanakula pamoja, hata wanakaa pamoja. Mara nyingi huwezi jua bwana yake ni mgani, juu bwana yake anafanya kazi ya jua kali ya kupaka rangi, anaendanga saa zingine wiki mbili ama mwezi moja. Maobitha ũthuthuria maugĩte maumĩrĩra ma DNA nĩmo mekũheana mwerekera wa cira ũrĩa ũkũrĩirie acio erĩ maitho, makiuga he nguo cia Ng'ang'a, piro cia gĩtĩ na itambaya cia ndirica ciakorirwo na maroro ma thakame. Mwega ona mũtumia nĩ mwarimũ, mũthuri nĩ mũhore na ndaragia na andũ nĩ hinya mũno, yani no ngeithi ũguo, no mĩario mĩingĩ ndarĩ. Marĩ andũ ega biũ, nginya kwarĩ na andũ marĩ na ngoro njega biũ. Ekwĩrwo acio matanyĩtwo gũcokio igoti-inĩ tarĩki 26 mweri ũyũ, mũthenya ũrĩa maumĩrĩra ma DNA matanyĩtwo kũnengerwo igoti. Tulielezwa kuna miguu iliyokotwa Korogocho after 3 days. Wanashuku kwamba sababu haina mwenyewe ingeweza kuhusishwa kujua kama hizo sehemu sote ni za mtu mmoja ama ni za watu tofauti. Kwa hivyo kwa sasa tunashukuru serikali kupitia Kayole Police Station wana DCI kwa sababu wameshachukua hatua na washukiwa wako ndani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Kũngĩ nakuo mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njera Esther Ngero nĩwe abithaa mũnene wa mbere thirikari-inĩ ya President Ruto gũtiga wĩra. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa aruti wĩra a mũingĩ Felix Kosgei yugĩte atĩ President William Ruto nĩarĩkĩtie kwamũkĩra marũa ma Ngero ma gũtiga wĩra. Ngero arakoretwo athamirio rũhonge-inĩ rwa njera kuma wabici ya nyabara wa mamĩnĩsta Musalia Mudavadi. I now invite Ms. Esther Mumbi Ngero, the Principal Secretary, State Department for Performance and Delivery Management in the Office of the Prime Cabinet Secretary. Ndũmĩrĩri ĩno kuma kũrĩ mũnene wa aruti a wĩra a mũingĩ Felix Kosgei nĩwe ĩheanĩte ũhoro wa mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njera rungu rwa ministry ya ũgitĩri Esther Ngero gũtiga wĩra. Ndũmĩrĩri ĩno ĩthiĩte na mbere gũtarĩria atĩ President William Ruto nĩ amũkĩrĩte marũa ma Ngero ma gũtiga wĩra, ikinya rĩrĩa augĩte riumanĩte na itũmi ciake kĩũmbe. Ngero atigĩte wĩra kiumia kĩmwe thutha wake gũthamĩrio rũhonge-inĩ rwa njera kuma wabici-inĩ ya nyabara wa mamĩnĩsta Musalia Mudavadi mogarũrũku-inĩ marĩa merega gũtabanio nĩ President thirikari-inĩ. Ngero ũrĩa ũthomeire wĩra wa mathabu atuĩkire mwandĩki mũkaru mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũthiru thutha wa gũkorwo atungatĩte rũhonge-inĩ rwa maguta kwa ihinda rĩa mĩaka hakuhĩ 20. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. I now invite Ms. Ũthiĩte na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũgũcokerie ngatho nĩ gũtũcagũra no tũkwamba tũikĩrie na tũracokereria. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nĩ kaba ingĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkenga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Excellence Park. Gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici ihutĩtie Thika Super Highway. Na broti ici hena cia kuota na cia wanĩithobanĩka. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ũrateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio 2,500,000. No ũrute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. Anjia gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Dibs College Thika. Tũtongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera, nĩkĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa ĩgũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Dibs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Nyongerera mũcara 36 liters waũrithani na ciringi 50 icio nĩ 1800 mweri ũmwe nĩ ciringi 54 ndungata Ngai njongerera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Mami, nĩ ndaremwo nĩ kũhingia wendi wakwa. Akĩrĩ drama queen wa biũ. Ũyũ ti Prita, nĩ mũtumia wa Karani. Nĩ Mrs. Karani Ruthra. Hatingĩthiĩ ũguo, hatingĩthiĩ ũguo. Ona harĩa ndĩkĩrĩ mũhunjia rĩ, hapana, hapana. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Nĩtwacokereria tũkũmenyithia riboti iria ingĩ tũkũharĩirie. Maabitha a borithi kuma Karuri mahetwo thikũ 10 nĩ igoti rĩa Kiambu gũthuthuria makĩria ekũĩrwo atano arĩa marateithĩrĩria maabitha a borithi ũthuthuria-inĩ wa gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũmwe mwena wa Gacarage Rwaka ũrĩa ũragũire kuma ngoroba ya 7. Arĩa manyitĩtwo kũratuĩka marĩ na mũirĩtu ũcio ũrĩa ũrakuire thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩ na ngoroba ya kana ya 6 no gũgĩtuĩka mũirĩtu ũyũ oyanire na mwanake mũratawe na makĩambata nginya ngoroba ya 7 na macũngĩrĩrio nĩ mũrurumo ũraiguĩkire wa mwĩrĩ wake ũkĩgwa. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki. Arĩa maikĩtio ngono nĩ airĩtu erĩ na anake atatũ arĩa mararĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrĩ ngoroba ya 6 na ĩrĩa ĩrerĩkana nĩkuo aya othe mararĩ marĩ 6 mbere ya mũirĩtu ũyũ hamwe na ũrĩa ũkomborete nyũmba ĩno gũtiga arĩa angĩ thĩinĩ wa nyũmba na kwambata igũrũ rĩa nyũmba ici ngoroba ya 7 na macũngĩrĩra nĩ kũhuanĩka kwa ngero ĩno. Walikuwa ni 6th floor lakini alipeleka udem juu. Sa communication walifanya huko juu atujui mili tukitu mwili kwa chini. Gutire kuramenyeka uria kurathire na mbere kuona kuringana na mumenyereri wa nyumba ici we araiguire mururumo wa kindu kiagwa na gucuthiriria kuona ni mundu wagwa arahanyuka nyumba iria aronete aya na kumakinyiria ndumiriri. Usiku kwa tu hapa chini ndio tulisikia sauti ya kugonga kitu kama ni kama mkeka imeanguka. Sasa juu gari ilikuwa imefunika pale, hakuna vile ningeenda niseme ninge identify directly. Lakini vile nilisimama, niliposimama kwenda kuangalia nikapata ni mtu. Hapo ndo nilipigia serikali, afisa ni wa polisi wakaniambia, wakaniuliza majina yangu, nikaeleza na wakasema wanagather team wanakuja. Mũrutwo Catherine Njeri wa mĩaka 23 ararĩ ikeno-inĩ na arata ake thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Rĩu andũ a family yake makĩũria borithi kũhiũhahiũhia ũthuthuria. Kama familia tunataka kujua ni kama alijirusha ama alirushwa and what exactly was happening huko juu. Kuringana na komishina wa Kiambaa Peter Maina, aya atano ni marahũngwo mahũri nĩguo mateithĩrĩrie na ũthuthuria. At the time that the incident happened, she was in company of 5 people in that room, and those are the people in custody right now helping the police in the investigations. Mwĩrĩ wa Njeri ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kĩhara wetereire gwĩkwo ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gacarage Rwaka kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Mwiroreri wakwa nĩ njũĩ nĩ karũgendo mundu gutuika ni agira broti ĩngĩtanio nake ona kana mũgũnda, na nĩkĩo rĩu tũragwĩta mweri 27 ũyũ wa May harĩa Ruiru Sports Club, mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩmũhe taito we wanagũra broti na ithuĩ, tondũ nĩ tũĩ mũico wa ũhoro nĩ mwega kũrĩ kĩanjĩrĩria. Mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩheana 10% discount kũrĩ project citũ ciothe, na no ũgĩtũhũrĩre thimũ ni 0701 82 82 82 tondu migunda ndithiraga ni goro igiaga. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Reke gwite ene ke muretha tondu ndacemania na inyuĩ na gũkũ kĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Ĩ he andũ tũngĩgũra broti na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title, nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie, tũtigĩrĩre we nĩwe gwatĩra broti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695, nakuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tucerera Ruiru Town Great Towers na no tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũhiri. Moisture in your skin helps it repair itself constantly. Without the right balance of moisture, chances of skin problems can occur. Vaseline locks in moisture to give your skin a natural glow and protection. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy-looking skin. We wĩriragĩria mũgũnda prime. Dhahabu Land Limited mena project njerũ ĩretwo Dhahabu Mountain View Estate iria ĩrĩ mwena wa Goveti. Ũrenderio na cash offer ya ciringi 250,000. Ũkĩrĩha na installments ũraigĩrĩra deposit ya ciringi 50,000. Balance ũkarĩha o kahora kahora. Buku broti yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ 0707 177 177 na no cere wabici citũ Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika Town. Mwako ũgemaga nĩ mabati na magĩkorwo me ma gũtũra na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati nĩ makũrũmbũĩtie, twĩna design na marangi mwanya mwanya na nĩ mahĩtũkie nĩ KEBS. Wagũra ũkaheo warrant ya mĩaka 15. Twĩna Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igĩrĩra oda yaku kũhĩtũkĩra 0711 082 910 0711 082 910 kana ũcere showroom itũ harĩa Spa Mall Thika Road na nĩ ũkũreherwo mabati o harĩa ũrĩ. Ningĩ twĩna mũbango wa lipa pole pole na nĩ ũgũthondekerwo mabati kũringana na size ĩrĩa ũrenda. Jenga na Capital Mabati. Niko mko home. Aki niko, mbona mmechange password ya wifi? Aki si mnipe tu hiyo password. Hata baby girl ako home, si ndio amesema go away. Bro, mambo judges, takusuma majirani. Make Chapo smarter. Aje. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha sort hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Nĩ twacokereria na twacokereria na riboti cia mathako. Hilda Karoki kuma kaunti ya Isiolo nĩ mũhotani wa kĩhĩtahĩtano gĩa Kaende Jackpot kiumia gĩkĩ rungu rwa mũthako wa shabiki.com. Karoki ũrĩa nĩ mwonjoria ahotanĩte ciringi 500,000 thutha wa kũratha mĩbira 11 harĩ mĩbira 13 mbeca iria augĩte ekũhũthĩra kwandandũra biacara yake ya indo cia thitima. Asante sana. A friend of mine won some money last week, so I decided to try out and see if I would win. Kuingia kwa Facebook nikapata hii kaende, so I decided to try, and this is how I won. So the 50 bob that I used to pray is what got me this cash. Vile nilipata hii pesa nilifurahi. As in right now business is not good. It's like ni pesa mzuri imekuja kuapply kazi yangu kidogo. I have also a sick parent in my house that I take care of, and I'm so happy. Wakenya wanazidi kushinda ndani ya shabiki.com na Kaende Jackpot. Kaende Jackpot ni jackpot ambayo imepata umaarufu hapa nchini, maanake si lazima upate zile mechi zote 13. Kama Hilda siku ya leo aliweza kupata 11 out of 13 na akakuwa mshindi. Tuma neno KJP kwa 29063 kushiriki leo. Timu ya Kenya Sevens ĩrĩa ĩrirũkagia bendera ya Kenya mathako-inĩ ma gonya ya athaki mũgwanja o timu nĩ ĩcokeririe gũkũ bũrũri-inĩ rũcinĩ thutha wayo kũhagũrwo mathako-inĩ ma thĩ yothe marĩa moĩkaine ta HSBC Sevens. Shujaa ĩrahagũrirwo mathako-inĩ maya thutha wa kũrĩkia na pointi nini gũkĩra iria irabataranagia kĩmera kĩa mwaka ũyũ gĩgĩtirihwo. Coach wa Shujaa Damian McGrath na athaki makiuga mena mwĩhoko wa gũcoka mathako-inĩ maya kĩmera kĩa mwaka wa 2024-25. I don't think anybody should be surprised given the circumstances of the year. I've been on the World 7 Series for 22 years, and this is probably the hardest 12 months I've ever faced. The season has been quite challenging to us, with some ups and downs. It's not how we wanted it to end, because we wanted our better results to remain in the core status. But we are looking forward to rebuild as a team, because we have really like new good players who we are looking forward to carry on to the next season. Yeah, for the season, I don't assess the season as me as a one person, but we assess the season as a team. It's been a rocky season, but that's the result that has come through. That's what we had, and as we go, we are now rebuilding the team, and we hope we'll be back very soon, sooner than it. Na kuma kũu iharo-inĩ mwĩroreri wa Inooro TV hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ, no tũtinarĩkia marĩa mothe tũgũkũharĩirie. Mangĩ kũmamũkĩra ona cihanda thaa 3. Oririkane ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mũthenya wa taũkĩrwo. Ũmũthĩ tũkĩrongoreria arutwo arĩa othe mekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku. Tũcemanie cihanda thaa 3. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, tũcemanie wona cihanda thaa 3.